Akiaria muciĩ-inĩ munene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia kĩgomano-inĩ kĩa 36 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, President William Ruto augĩte no nginya mabũrũri mothe 54 marĩa mombĩte gĩtarũ gĩkĩ kwaria na mũgambo ũmwe na manyitanĩre mĩtaratara-inĩ ya kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera. It is time to speak up with one voice and advocate for our people and our future generations and defend them against the injustice of prejudice which motivate the plunder of Africa's rich endowment of natural resources under arrangements that exacerbate economic and ecological crisis. President oigĩte matacukia ma kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera hamwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ ihenya rĩa gũthaitĩra mĩoyo ya aikari a Afrika hamwe na ũgitĩri wao wa matukũ megũka. For us in Africa, mitigating the climate change is a matter of human safety and security, stability of our communities and economic development. Everything is at stake. President ongereire no nginya mabũrũri ma Afrika magaĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere mĩbango na mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera. The leadership transition underway at the World Bank may be opportune for us to contribute our voice and initiate the overdue conversation about the need to reimagine the international financial system, beginning with the unavoidable reform of the bank to make it fit for purpose. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.